Tariki 26 mweri-inĩ wa 11 mwaka muthiru nĩrĩo Lewis Mutogoni ũrĩe na magũrũ kuma kwa itũra-inĩ rĩa Masto mwena wa Juja thutha wa gũikarania na mamu wao kwa mĩeri ĩigana ũna. Mutogoni akoretwo hoyo aume nyũmba ya gũkombora mwena wa Ruiru maikaranie na mami wao thutha wa kũremererwo kũmĩrĩha na gũcũngĩrĩria nyina mũrigo mũritũ. Oke gũkũ akoragwo na kũnjĩra atĩ nĩ arenda ndĩmũrĩhĩre nyũmba. Nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, oke gũkũ nĩgetha ahũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũrĩha nyũmba. Ĩndĩ acoka kwa nyina akĩambia mũtugo wa gũtindaga toro na mũthĩ ũrĩa acereirwo nĩ andũ itũra na athuri kwarĩrio akĩrakara na akĩũra na gũtiga nyina na maithori matũraga manyũrũrũkaga nginyagia ũmũthĩ. Orire kuma last year November mweri 26 nĩguo imire gũkũ nyũmba ena thĩna itoĩ nĩ thĩna wa andũ tondũ niĩ ndamũragia nĩkĩ atinda toro kuma mweri wa mũgwanja last year ndaimaga nyũmba atindaga toro. Niĩ ndoka mami wao Hana Wairimu augĩte nĩ mwana akoretwo agĩtungumania gũthomithia na kũmũhe mũtũrĩre mwega ĩndĩ ona thengia ya kwĩhotha gwake kũnene kũmũtirika na kũmũhe kĩaga gũgatũma atũre ethikĩire. Ngĩmũria waiganirie wĩra na nginya niĩ thaa ici no ndĩraruta wĩra na ndaigana nĩ ngũrerete. Kĩnjĩra we nĩ aiganĩtie wĩra na ndarĩ na ũndũ ũngĩ twahĩtania kana gũikarania ũru tondũ mũsapotete kuma tene tondũ ahũrĩra thimũ rĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra rĩngĩ ndarĩ na gĩa kũrĩa rĩ nĩ ndĩmũikagĩria mbeca. Rĩu nyina arahoya mũndũ ũngĩkorwo onete Mutogoni amũmenyithie oho akĩarĩria mũriũ hũndũke na mũciĩ nĩguo athirwo nĩ maithori na meciria matathiraga. Ti Mutogoni harĩ ũrĩ ndĩrakũhoya wĩumĩrie kũrĩ ũrĩ nĩgetha ndige kũhinyĩrĩrĩka meciria ngĩciria kũrĩa wathire. Ũngĩkorwo wĩna thayũ no ũtũhũrĩre thimũ kana ũtwĩre niĩ mami ndĩ sawa na ndige kũgĩa na thĩna ũcio ndĩnaguo wa kũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa athire kũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Masto mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.